Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Television, niĩ njĩtagwo John Mũngai. Nĩ mbukanio njiguĩte haha na harĩa hangĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa gwitũ bũrũri wa Kenya na kĩna bata mũno mũndũ wothe gũthiĩ kuoya kura, tondũ kura ĩna bata. Kura nĩyo ĩtigithũkanagia mbara kuma kũrĩ ũyũ na ũrĩa ũngĩ ona gũtuĩka ona acio tũrathura no tũrabatara kũmarora tondũ twanamathura rĩngĩ na no tũkũmathura na gũtirĩ wĩra angĩ na angĩ mekĩte, angĩ no gũka gũtũhenia kũrĩa bũrũri-inĩ no nĩ ũrabatara woe kura tondũ kura nĩyo kĩhoto gĩaku. Ũngĩaga kuoya kura ndũrĩ hĩndĩ ũkoiga atĩ mũndũ ũrĩa nĩ akũhotire kana mũndũ ũyũ nĩ ahotire ũrĩa ũngĩ no ndwamwamũranirie. Nĩ ũkũbatara kuoya kura. Tũngĩcoka na kĩanda hanini mahinda ma tene andũ arĩa marũĩrĩire bũrũri witũ gũtirĩ ũtũraga na gũtirĩ warĩrĩire bũrũri no nĩ ũndũ wa ciana cia rũciũ. Thiĩ woe kura nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku na mwana wa rũciũ ũrĩa ũraciarwo nĩ mũrũguo kana ũrĩa ũgaciara oro nawe rũciũ wĩ mwanake mwĩthĩ. Inyuĩ anake anini a mĩaka 18 nĩ mũrabatarania gũthiĩ kuoya kura mwamũranie andũ aya nĩ ũndũ ona acio maroka makamwĩtĩra tũmahiga hau nja na gatigiri magacoka magathiĩ magathiĩ makarĩa mbeca icio. Ethai mũndũ ũngĩ oro kũu itũra nĩ kũrĩ. Rĩu ndona ngathĩti-inĩ mbugĩrĩrio ya ngabana ũyũ na ũrĩa ũngĩ onao no marorwo to mũndũ kũrĩa auma agoka akanengerwo bũrũri agoka kũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũgathira. Oyai kura na muoe na hinya na muoe mũtegwĩtigĩra tondũ kura nĩ haki yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya kura nĩ kuga atĩ we wĩ mũrũĩrĩri wa bũrũri waku ta ũrĩa baba na guka aitũ marĩa matũheaga kĩrĩra mahinda ma tene mararaga gĩthaka nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra bũrũri ũcio wa Kenya. Nĩ ũrabatara ũrũĩrĩre bũrũri ũcio wa Kenya na mũtĩ waku ũrĩa wĩnaguo nĩ kura tondũ gũtitũraga mbara icio cia gũthio gĩthaka na gũtitũraga mĩguĩ ĩyo ya kũrũo ta ũrĩa twarutĩrĩire nyakerũ yarutĩrĩirwo nĩ aguka aitũ arĩa matũheaga kĩrĩra kĩu. Rĩu njũgũma iria ciĩkuo nĩ kura na mũrore andũ acio maroka oro mũthenya oro mũthenya kũmũhenia kũu bũrũri-inĩ, matũra-inĩ nĩgetha manyakue indo cia bũrũri. Onawe ũracagũrana nĩ ũrabatara oro gwĩciria nĩ ũndũ wĩna haki yaku. Niĩ njĩtagwo John Mungai, nĩ Njũng'wa Television, na nĩ ngũthiĩ ngĩmũrehagĩra maũndũ marĩa mothe tũnguona magĩrĩire, ona gũcũthĩrĩria bũrũri-inĩ nĩ tũkũgeria gwĩka uchunguzi ũcio na nĩ tũkũgeria kuoya darubini ĩyo na hinya mũno, ona tũkĩrĩ o mabũrũri ma na nja. Gũkũ diaspora nĩ tũrabatara mũno kũigua mwĩna thayũ bũrũri-inĩ na kũigua muoete kura na muoe hatarĩ na guoya tondũ ĩyo nĩ haki yaku, na haki yaku ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria, mũgĩe na ihinda rĩega kwĩrorera Njũng'wa Television, mũgĩe na mũthenya mwega ona mahinda mega rĩrĩa mũgũthiĩ kuoya kura na mũheo kura hatarĩ na ũbingamizi. Thank you very much. God bless you guys.